Akeria na ceceni ya Inooro TV ari wabici-inĩ yake taũni-inĩ ya Nyeri, munini wa commissioner wa county ya Nyeri Joseph Mwangi augĩte kuona mĩako mĩingĩ ya thirikari taũni-inĩ ya Nyeri yakĩtwo na asbestos na kuona kũrĩ na mũbango wa kũgita nyũmba ici werũ, andũ aya ethĩ nĩo mekũheo mawĩra maya. Enda arĩa mena skills mathi na mbere na wĩra ũcio merutĩte na arĩa matrainwo under vocational training nigetha mahote kwĩyaka. Marĩkia kwĩyaka kwĩna mawĩra maingĩ mũno thirikari ĩna mao matuĩka skilled, tondũ nĩtwenda gũcenjia mabati mothe ma asbestos mawabici ma thirikari, macio mothe nĩo mekũruta wĩra ũcio, gũpaint mawabici ma thirikari, ũcio no wĩra wao. Project iria cia ESP ciarũgamire nĩo megũtwarwo kũu make. Oho Joseph Mwangi augĩte mũgarũ na wĩra ũrĩa ũraheagwo andũ ethĩ na hau kabere, rita rĩrĩ nĩ mekũheo mawĩra mangĩ ma mĩako nĩ thirikari nene. Njokerie our president, his excellency president ngatho, tondũ warĩciria rĩu rĩa gwĩciragia andũ ũrĩa mbeca cingĩkinyĩra andũ a grassroots hĩndĩ ciothe. Mũno mũno nĩ atwĩrĩte andũ acia grassroots nĩo megũteithĩka gwaka mawabici. Ona no mũrona ona ici irathi tũraka cia CBC mũno mũno ira concentrate na andũ aya a grassroots, acio nĩo tũrenda kũhe wĩra. Andũ ethĩ nĩ moretio mweke wa kwĩyandĩkithia, no mũgarũ na hau kabere, rĩu mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa arĩa maretha mĩeke ĩno ĩratabanio nenda-inĩ. Ũrĩa twametagia application gũkũ tũkamandĩkithia tiguo kũrĩ. Rita rĩrĩ mareyandĩkithia online wenyewe, nĩ kũihũria details ciake online, na andũ acio megũkorwo meyandĩkithĩtie nĩho tũkaruta andũ arĩa mekũruta wĩra na kazi mtaani that phase. Mwangi akĩheria nganja cia marĩhi, akiuga nĩ mathomete na hau kabere na koguo mena mĩbango ĩgũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe waruta wĩra nĩ arĩhwo. Rĩu ona andũ acio aingĩ waiguaga makiuga ũhoro wa marĩhi ona ũtuĩka nĩtwakĩmarĩhire, andũ aingĩ nĩ arĩa matigagĩra wĩra gatagatĩ makora. Rĩu ona twatwara data kũrĩa kana payroll, ũgakora mũndũ arutĩte thikũ 2 na nĩorire. Thirikari ĩna kĩgĩna gĩa ciringi birioni 10 iria itanyĩtwo gũtũmĩka harĩ kwandĩka andũ 250,000 guothe bũrũri-inĩ itĩna-inĩ rĩa gatatũ rĩa kazi mtaani. Njũria andũ a Nyeri, Nyeri County, even the entire region of Central, andũ aingĩ aya thĩ meyandĩkithie piũ nigetha na ithuĩ tũkorwo twĩna namba ĩrĩa tũgathura andũ arĩa tũkuoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV de county ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.